Thikũ cia mũici ciĩragwo nĩ 40 na hĩndĩ ĩrĩa ciakinya itikĩragia ona ndagĩka ĩmwe. Cia ekwĩrwo aya erĩ nĩ irakinyire na marekora haceke kũrĩa ũmwe arahũrirwo nĩ mũingĩ nginya gũkua, nake ũcio ũngĩ ararathwo nĩ borithi hĩndĩ ĩrĩa aranyitĩte ngari ĩmwe mũgwate akĩũra thutha wa gũtabania ũici. Suspect aliona ya kwamba maafisa wa gari inaelekea mahali maafisa wako, alifyetua marisasi mbili akiwa anafyetulia watu ovyo ovyo. Maafisa wa polisi waliweza kutoka wakamkimbiza. Katika ile harakati ya kumkimbiza akaanza kufyetua marisasi kuelekeza kwa maafisa ambao kwa kujibu walimpiga na akawawa. Kuringana na munene wa borithi wa ceceni ya Kabete niwe Joseph Onganya, ekwĩrwo aya nĩo makoretwo magĩthĩnia mũingĩ mwena ũyũ kũrĩa makoretwo makĩhũthĩra nduthi gũtabania ũici na ũkora. Oroho na ũrĩa mamenyerete nĩ megũtabanĩtie ũici nduka-inĩ ĩmwe ya M-Pesa na nĩ kũra mekũraga. Gwakena nĩ andũ acio kũnyitĩkana tondũ rĩu nĩ hagĩa kana nĩ hagĩa na ũmati andũ a nduthi makoretwo magĩka ciĩko itarĩ njega. Mĩkora ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũgia mũno ithuĩ mũno makĩria andũ a nduthi, tondũ nĩma wathiĩ hana wathiĩ kũna ũrathiĩ ũkaigua atĩ mĩkora ĩno ĩrakinya handũ ĩgathiĩ kaiya ĩgacoka ĩgatiga yeka maũndũ matarĩ mega. Koguo ithuĩ andũ a nduthi nĩ twacokeria Ngai ngatho mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ona wĩra witũ nĩ ũkwagĩra. Ekwĩrwo aya nĩ makoretwo magĩthwo nĩ borithi kwa ihinda, no rĩu mĩĩrĩ yao ĩtwarĩtwo mocarĩ-inĩ ya City. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Jerry wa Kamau.